Mwiroreri, itikira tukugeithie hwaini wa muthenya wa umuthi. Tukwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ DVT kana deep vein thrombosis. Dr. Ikonyo anjĩra atĩ Gĩkũyũ kĩega nĩ kuga atĩrĩrĩ, thakame kũmata mĩkiha-inĩ ya magũrũ ya gũtwara thakame, tiguo ndagĩtarĩ? Noguo, yes. Niguo. Yeah. Tũtinahĩtia Wewe handũ. wĩ student mwega mũno. Thank you, thank you, thank you. So DVT nĩyo tũkwaria hwainĩ, na DVT maita maingĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ maramĩ confuse na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora, na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkũrutĩra wĩra gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Tũgũkorwo tũgĩeterera kĩũria gĩaku nĩgetha wona wagĩtũma thĩinĩ wa 22488 tũkĩamũkĩre, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũcokeria na njĩra ĩgwete. Makĩria ma ũguo, nĩ ndĩrakwĩrire atĩ rĩu tũcokete gũkorwo twĩ live thĩinĩ wa YouTube Inoro TV, ona tabarĩra citũ ciothe social media tũcerere ũria ndagĩtarĩ Inoro TV ũrona kuo tũkore, ona kũrĩa rĩmwe mũtũkoraga inbox citũ kĩembe. Karibuni sana thĩinĩ wa X oro rĩmwe, nona nginya thĩinĩ wa Instagram, thĩinĩ wa Facebook, mĩtambo ĩyo yothe nĩ ũkũhota gũtũkora na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithania. Ĩndĩ mbere ya ũguo, twĩna Dr. Dan Gĩkonyo kuma all the way the Karen Hospital, na nĩ cardiologist kana chief cardiologist, nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja oro ũndũ ũmwe na ona nginya kũrigita ngoro. Koguo nĩkĩo tũrahota gũkorwo tũgĩteithania hwaĩ-inĩ. Daktari, karibu sana. Ndageithĩka mũno, Wambui. Na ndakũhe ngeithi kuma thibitarĩ ya Kereni, kũrĩa Kereni, na kuma kũrĩ andũ a Ihithe harĩa kabara ka ndũnyũ njerũ. Ndakona. Kabatirikanagĩra. No tũgagaka mũthenya ũmwe. Nĩguo, kau nĩ gegwakwo. Na twagagwaka rĩu rĩ, ithuĩ ciana citũ no igaka. MP wa ndeto githĩ ndaraigua ũhoro ũcio? Ũcio nĩ mũndũ, by the way, oh, kawa mũgweta. Na nĩguo nĩ mũndũ mwega. Oh, la, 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 la. Andũ arĩa upright twegeirwo nao rĩ, matigarĩte rĩ, ũcio nĩ ũmwe. Nĩguo, koguo akĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio ona angĩenda kĩndũ kĩu rĩngĩ rĩ, niĩ nĩngamũikĩria. It's a young man who has done very well. Rĩu mwĩna MP ũcio na ndagĩtarĩ Gĩkonyo, anene akwa mangĩhĩtia manjĩre boi. Rĩu ũmenye niĩ ngũka o Karen nake mheshimiwa ndĩmũkorete tu ndĩmwĩre rehe kanyamũ tondũ ndikwenda gũthũkia wĩra. But anyway, nĩ wega chema cha jiuza. And by the way, also not kwaga kũriganĩrwo, rĩmwe nĩ wega kwaga kũrora maimwo, tukamba kũrora maheo. By the way, That's true. Murang'a County is leading in health services, then Nyeri County. That's good. Then Homa Bay kwa Of course Gladys. we can always do better, tondũ gũtirĩ ũtangĩ improve. No ona kĩndũ kĩega no gĩthondekwo gĩtuĩke kĩega makĩria. Niguo. And by the way, ona tukĩaragia ũhoro wĩgiĩ telemedicine, I mean tukĩaria ũhoro wĩgiĩ DVT, nĩ ndĩrenda no nyende kũigua woni waku wĩ ta ndagĩtarĩ ũkoretwo in the practice mĩaka mĩingĩ. Telemedicine is coming in. Thaa ici mathibitarĩ harĩa tũthiĩte nĩ ta ũrĩa biacara thaa ici, mũndũ ũtarĩ online ndarĩ wĩra-inĩ. Na nĩkĩo ũrakora nginya thaa ici nyũmba cia rental ti ta tene, tondũ ũrakora andũ nginya mũndũ nĩ egwaka na hau servants quarters gake nĩkuo egũtua store ya indo ciake, bora na nduthi ya gũtwara indo kũ kũrĩa aratwara. So we have a new technology ya gũkorwo twĩna ambulance na telemedicine. How is that, daktari? Na no gweta digital advertisement rĩ, nĩ kũrĩ ĩmwe ĩtũmagĩrwo na njĩra njũru, tondũ nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte digital messages atĩ kũrĩ ndawa Dr. Gĩkonyo arendia cia arthritis, cia mĩkiha, cia cukari. Na no conman nĩ maheni. Nĩ maheni. Na mũndũ ũrarĩkĩria nĩwe kana nĩ kũgweta rĩ, kenjĩre andũ atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua handũ ũrerwo atĩ harĩ ndawa ndĩrendia mtandao-inĩ, ũmenye ũcio nĩ wa maheni, na please mũtikagũre, tondũ nĩ mũrahenio nĩ andũ acio marandĩka na rĩtwa ritũ. Tondũ ĩno ndawa nĩ njega, ĩno nĩ njega, tũtiĩkaga ũguo ithuĩ. Ndawa iria njega ciĩ thibitarĩ nĩ ũgacikora gwitũ thibitarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra atĩ agũkũrehera mũciĩ na nduthi. Ũcio nĩ mũndũ ũrakũiya mbia. Mũtikaiywo, mũtigetĩkĩre. Na wĩra wakorwo we nĩ waigua, ĩra andũ arĩa ũĩ ũhoro ũcio nĩ marahenio nĩ na rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ. However, ũguo wagweta rĩ, digital medicine, gũthondeka, kuongerera ũhoro wa ũthondekani na njĩra cia Kĩrĩu. mĩtambo ĩno ĩkuo, ĩ bata mũno, tondũ nĩ ĩrateithia mũno, tondũ ona mũndũ arĩ kũndũ kũraihu rĩ, no athondekwo nĩ mũndũ wĩ haraihu. Ona rĩu atiga gũthondeka, rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ha rĩrĩ ha ndagĩtarĩ wĩ handũ haraihu rĩ, ageka operation atagũthiĩ thibitarĩ. Aneka ena na ka robot kamũndũ By the way. Ga gwĩkora tũreka kũu. Ona no ũguo ona kũrĩ nyamũ twĩtaga laparoscopy, surgery ya laparoscopy. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nyongo rĩ, to mũhaka ũtarũre nda wone hau thĩinĩ, ũgwĩkĩra karima haha mwena-inĩ. Gathiĩ na kũgĩa na kamera. Rĩu kamera ĩyo rĩ, ĩkanenehia harĩa ũrona ũrĩa ũgũkũnja, na nĩ ũgũtuma o kũu thĩinĩ ũrĩ o haha nja. Ĩĩ. Ũkarora ũkona harĩa ũgeka ũũ, ũkona harĩa ũrĩa gacindano kareka, no ũtume na kũu thĩinĩ wĩ haha nja. Ona ũguo twĩkaga mĩrimũ ya ngoro rĩ, tũhingũraga mĩkiha ya ngoro twĩna gũkũ nja, to mũhaka ũthiĩ kũu thĩinĩ, tondũ nĩwona haha ngoro kamũkiha gaku nderete rĩ, guoko kana kũgũrũ ũgekĩra kauthi kana balloon, ũgatwara hau kunderete, wakaingĩria hau, ũgekĩra maĩ under pressure, kabaluni kau na kũu thĩ na gakaimba, gakaramia mũkiha, ũruta maĩ akanyihia, ũkaruta. Rĩu ĩyo nĩ kĩonania kĩmwe. No ĩno ya telemedicine ya kũndũ kũraihu na thimũ rĩ, ĩ bata mũno. Na rĩu ta ithuĩ tũrĩ Karen rĩ, tũrĩ clinics Meru na Naikuru na Thika na Nyĩrĩ na Karatina cia outpatient. Mũrwaru no oke hau Meru ona kana rũciũ, ona ndĩ o Nairobi rĩ, ndagĩtarĩ ũcio wĩ hau, clinical officer kana ndagĩtarĩ wĩ hau rĩ, amuone na ahũre tũbica na no hingũre Zoom ĩmuone nĩ ũrĩa areka. Na kabica kau ahũra ka ECG rĩ, goke thimũ-inĩ na ndĩkone rĩmwe mũndũ ũcio aroete ũũ na ũũ na ũũ, na angĩenda ndĩmwarĩrie rĩ, no ũ connect na gathimũ gake hau na Zoom, tũkamũgeithia na tũkamwĩra ũrĩa gũkĩhana. Angĩkorwo nĩ kaũndũ kangĩthondekekera hau, tũkamwĩra we ũgũthondekera hau Meru. Hota kuona kau ti ka Meru, mwĩra we rĩu rĩ, excuse me, ũka Nairobi. Ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere makĩria. Nĩho rĩu tũrorete. Kũu nĩkuo tũrorete. Maũndũ maya nĩ marateithia wega mũno, tondũ nĩ maratũma maũndũ marĩa manene makahũtha. Wow, thank you, daktari, for that. Ĩrĩa ĩramakirie nĩyo ndĩronire technology njerũ ya Japan, atĩ mũndũ no akorwo mwĩ Asia, mũndũ e gũkũ Africa, ũgũbatara oro gũthiĩ thibitarĩ na thiĩ ta harĩa ũrathĩnjĩrwo, then ndagĩtarĩ ũcio aragũthĩnjia China na wĩ hau twĩ Kenya. That's Tondũ tũmagathe tũu rĩ, na ũtũ control arĩ ona kũu na gacindano kau nĩ agũtũ control na agatuma na ageka ũrĩa akwendaga gwĩka. E bundles cingĩthirĩra gatagatĩ, that was my question, kana kaũndũ tu kahĩtanire gatagatĩ na mũrwaru ethiĩte already. Kana thitima ciũre. Ehe, exactly. But then ndĩreyũririe ciũria nyingĩ mũno, ndĩrauga ai ĩno nĩ ngũria ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũka. Most of the time wega nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo ũngĩthiĩ theatre wĩ wika. There is always a standby. Kũrĩ andũ marĩ kũu standby, ona harĩa o surgeon hangĩhĩtana angĩ take over. There must be kaũndũ ka emergency. But of course chance ĩyo nĩ nyinyi, no ĩho, the chance is there. No hangĩhĩtana ũguo rĩ, daktari atafanya. We. Tondũ no ũguo ona thibitarĩ cia gũkũ gwitũ rĩ, no ũrie atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ta thitima ihore rĩ na ciũre, ũngĩgĩka atĩa? Ĩ. Wenda ka generator, yes. We ndagĩtarĩ. Rĩrĩa hihi ta rĩngĩ mũrĩge na ũhoro ũcio nĩ tũrĩũka nĩgetha ũtuonie tũrĩa tũkaga ũgatuonia practicals. No tũkene mũno makĩria atĩ mũrwaru wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩa ũrĩ, technology ĩrĩa yũkĩte ũgũthĩnjĩrwo oro hau ũrĩ na ndagĩtarĩ e Nairobi, ndagĩtarĩ e Meru, ndagĩtarĩ ta Karen kana kũrĩa kũngĩ. Imagine agagũthĩnjĩra harĩa ũrĩ. In Hau fact, nĩho tũkinyĩte. Ona tũrĩ na icio cia laparoscopy rĩ, handũ ha gũtarũra nda rĩ, tũtiumbu tũu twĩkaga tũrima tũu tũgekĩra nda-inĩ rĩ, twĩkaga maũndũ maingĩ mũno na kũu thĩinĩ. Nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ ũmwe kũrĩa gwitũ Karen wĩtagwo Mayambi. Mayambi ekaga ma operation nyingĩ ma kũnyihia kiro, kũte ũritũ. Nĩ ahotaga kũingĩra na kamũbira kau through the through gathiĩte ngothi-inĩ kaigana na kũu thĩinĩ wa nda, na nĩ ahotaga kũnyihia nda. Rĩu nda ya ndũĩ no agũtuma arĩ o nja. Rĩu ũngĩnengera Mayambi kamacini kau rĩ, agũthiĩ atume nda anyihie. Rĩu warĩa rĩ, gata gaku nĩ kanini, rĩu nĩ wahũna. Kiro ikanyihanyiha. Kiro ikanyihanyiha. Ĩtagwo sleeve Gastric. Sleeve gastrectomy na mĩthemba ĩngĩ ta ĩyo. So, program ya gũte kiro kũrĩa gwitũ Karen nĩ nayo nene mũno. Ah, nĩ gwĩtĩkĩte andũ aingĩ mũno na they are benefiting. Niguo. So daktari, ndakũria ũguo ũhoro wĩgiĩ the new technology, tondũ Gwĩciria ũhoro wĩgiĩ mĩrigitĩre ya DVT harĩa tũrathoma ũmũthĩ kana deep vein thrombosis, mwĩroreri witũ, nĩgetha twakinya hau ũtwĩre atĩrĩ, technology ta ĩyo nĩ mũrahũthĩra gwaga gũkorwo atĩ mũgũtarũrania mũtumia, especially ta ithuĩ nĩ wamenya ũrĩa Oh, yes. twĩcoyagĩra karema mũgathiĩ kũhingũra mĩkiha ĩyo ya magũrũ. Yeah, Though kabisa, nĩngũkwĩra. Aha, nĩ ũkũnjĩra twakinya hau. Mwĩroreri, kĩũria gĩaku kĩgemaine na DVT kana kũmata gwa thakame thĩinĩ wa mĩkiha ya magũrũ. Good, thank you, Lydia itũ, nĩ kũndeithĩrĩria. Gĩkũyũ rĩmwe ti kĩhũthũ, Dr. Ikonyo, mũngĩaga support system ya studio rĩmwe, and so team yothe ya ndagĩtarĩ, mwa mbarikiwe No, sana. Weka wa program ya Gĩkũyũ rĩ, andũ othe maiguaga rĩ, ririkana Agĩkũyũ thĩinĩ wa thĩ nĩ hakuhĩ 4 milioni kana makĩria. We are 8.6. Nĩ 8 milioni. Yes. Ah, na ndiroĩ ũguo. 0.6, yeah. 8 milioni nĩ maraigua na makaigua na kũu gĩcagi-inĩ kinya na kũu gwitũ ihithe. Ĩĩ. Ĩĩ. Makaigua bara ndĩnathondekwo. So Yes, Dr. yes. Gĩkonyo, deep vein thrombosis nĩ kuga atĩa? Ah, rĩu kĩu nĩ gĩthũngũ. Deep nĩ kĩndũ kĩriku, vein nĩ mĩkiha ĩrĩa ĩcokagia thakame na mwĩrĩ, tondũ ĩrĩa ĩtwaraga na kũu nja ĩtagwo artery. Artery. Kuo thrombosis nĩ kuga thrombus nĩ kũmata gwa thakame, nĩ ikindi. Kuo nĩ kuga deep vein thrombosis nĩ kũmata gwa thakame mĩkiha ĩrĩa ĩna kũu thĩinĩ, tiga tũtũ tũrĩ igũrũ, kũrĩ ĩngĩ na kũu thĩinĩ wa nyama, na nĩ ĩgĩaga na makindi, thakame ĩkamata. Na ĩngĩgĩa na magũrũ rĩ, tũmĩtaga deep vein thrombosis ya magũrũ, tondũ no ũgĩe na deep vein thrombosis ya kũndũ kũngĩ, ona ya moko. Aya. Ĩni, ona ya ngingo. Oh yes. Tũroĩ no ya magũrũ. Ti mũkio tangĩa blood clot, no ĩrĩa nyingĩ mũno rĩ, nĩyo ya magũrũ. Ĩyo nĩyo yũĩkaine, nĩyo andũ maragia ũhoro wayo mũno, nĩyo yũĩkaine mũno, ĩyo ya magũrũ. Causes cia DVT nĩ irĩkũ? Ah, thakame rĩ, ĩngĩkorwo ndĩracera ka ndĩra ĩngĩikara ĩngĩkĩra thakame gakombe-inĩ ĩtagũthiĩ rĩ, no mũhaka ĩmate. Kĩrĩa gĩtũmaga thakame ĩikare ĩtakũmata rĩ, tondũ nĩ ĩrathiũrũrũka. Thakame ĩngĩrũgama rĩ, mwĩrĩ wĩciragia atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ wahana mũkiha-inĩ ũcio, na mũkiha ũcio ti mwega, nĩkĩo hingwo rĩu gakĩũhinga. Rĩu thakame ndĩracera rĩ, kĩongo gĩciragia harĩ kĩndũ gĩathũka hau mũkiha-inĩ ũcio, ĩkambe rĩu gakĩmata nĩgetha ũhingare. Koguo kĩrĩa kĩndũ gĩtũmi kĩmwe kĩa thakame kũmatĩra mĩkiha-inĩ ĩyo twĩtaga deep vein thrombosis rĩ, nĩ thakame kwaga gũcera. For example, ũngĩikara inua ũikarĩte oro ũguo ta ũndũ ũreka rĩ, magũrũ matiracera, ũikare oro ũguo mathaa 10 rĩ, thakame nĩ kũmata. Tondũ Ndĩracera. Ndĩracera. Mwĩrĩ ũgeciria no taracera ti njega. Ũcio mũhika nĩ ũhingwo. Nakuo ĩhanaga mũno rĩrĩ, ũkorwo no wathiĩ thabarĩ nene rĩ na mbathi kuma Gĩthumo kinya Mombatha rĩ, ũikaire ũguo mbathi-inĩ rĩ, tũgũrũ tũrĩ o harĩa rĩ, ũgĩkinya Mombatha rĩ, thakame nĩ matire kũu mĩkiha-inĩ Nĩkĩo ĩyo. andũ marũgamaga harĩa Mtito Andei. Nĩguo wenda ona ũrĩ kuo, ona ũtakũrũgama rĩ, ũrĩ o kũu mbathi-inĩ rĩ, ceria magũrũ. Keep your Nĩguo ĩ, joints. nĩguo mĩkiha ĩkamuva, nĩguo thakame ĩgacera. Ona kana ndege-inĩ, kũrĩ mũndũ mũrata wakwa wathire na ndege ya gũthiĩ Australia, kuma Dubai ũkinya Australia nĩ mathaa 12 kana makĩria. Agĩkinya kũu rĩ, thakame nĩ yamatĩte. She's very sad. Rĩu kũnjũria atĩrĩ, amenyaga mũndũ amenyaga atĩ nĩ yamata? Exactly, and also no wĩ gwati-inĩ makĩria wa gũkorwo hitarĩ thakame yake ya mĩkiha ya magũrũ, na kana ũguo twerwo no yũke ngingo na kana moko, no ĩmate gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Still, kĩũria kĩngĩ gũkũrũmĩrĩria, Dr. Gĩkonyo, nĩ kũrĩ andũ ũkoraga hihi ta rĩngĩ nĩ marĩ clotting factor, kana thakame yao nĩ ĩmataga gũkĩra andũ arĩa angĩ. Acio no makorwo marĩ list-inĩ ĩyo? Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ũkũrũmĩrĩria nĩkĩo niĩ ngũkũrĩria 22488. Tũracuka gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Thank you. Five, six, seven. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Njarubeta Ũyũ. Umĩte kũĩ thimati ũguo? Thengio, nyuma kĩama na haha kwa Wacege. Wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18, buroti njirigĩre wega, ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra nawe. We ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ, tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Rũirũ Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya kerĩ, kana hũre thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa hagĩrĩire? Wa gatatũ tarĩki 16 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na Kenneth Wambũrũ kuma Imara Land Investments Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda, agĩtũhithũrĩria njĩra ciĩkũranĩire cia kwĩgwatĩra mĩgũnda. Anyitĩtwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ. Niĩ ndĩrenda kwaria na bamĩrĩ yakwa. Twĩre mami, ithuothe twĩ haha. Ha? Twĩ haha. Kambia, amba wehere. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ, o gũkũ kwa Inoro TV. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Onekane. Good, nä twacokereria thä wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ. Hwaĩ-inĩ mwega. Twĩna Dr. Dan Gĩkũnyũ kuma Thika General Hospital na nĩ tũrakena hwaĩ-inĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ DVT kana deep vein thrombosis. So ciũria nĩ nyingĩ, ndagĩtarĩ. That's okay. Na nĩ twakorwo tuorania atĩrĩrĩ, ũgwati ũrĩa ũngĩiga mũndũ hatĩka-inĩ nĩ ũrĩkũ wa kũgĩa DVT gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na hihi ta rĩngĩ andũ arĩa maikaraga thakame cio ikamata na ihenya gũkĩra andũ arĩa angĩ me ũgwati-inĩ? Yeah. Tugire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũndũ agĩe thakame ĩmate mĩkiha-inĩ ya magũrũ rĩ, nĩ gũikara ũtagũceria magũrũ. Ũngĩkorwo nĩ wathiĩ thabarĩ nene ya mbathi kana ya ndege kana ya whatever, ona kana andũ arĩa matwaraga marori kũndũ kũraihu nĩ magandaga, nĩ mataga. Namba 2 rĩ, nĩ yonekanaga mũno kũrĩ atumia, na mũno nĩ ũndũ atumia rĩrĩa maheo ciana rĩ, tondũ wa thĩna wa gũkorwo magĩte thakame nyingĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ wongagĩrĩra ũmata ũcio wa thakame nĩguo ĩmate na yende mũndũ akwĩre thakame mũno. No to kũu ũhoro-inĩ ũcio ĩgũthiĩ mwĩrĩ wothe kuo ũrĩa mũndũ ena nda na akĩheo kana. Mũtumia ũhoro wa mĩkiha ĩyo kũgĩa na makindi nĩ wongererekaga mũno. Indo cia kũmatia nĩ ciongererekaga rĩrĩa mũndũ araheo mwana. Koguo no ũgwati ndũngĩoneka. Namba 3 rĩ, mĩrimũ ĩngĩ ona ya cancer rĩ, nĩ yongagĩrĩra kũmata gwa thakame na ihenya. Koguo mũndũ agũkorwo akorwo ena cancer ya ovary kana ya handũ hangĩ, no mĩkiha ĩyo no ĩgĩe na makindi macio na thakame matere kuo. Ya kana, o ũguo ugire, kũrĩ andũ a mũhĩrĩga ka wa family ya kũgĩa kũmata thakame maciaragwo na thĩna ũcio. Maũndũ marĩa ma kũmatia thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, magakorwo me maingĩ mũhĩrĩga-inĩ wao. Na tondũ indo cia kũmata nĩ cia kũgiria ndĩkamate rĩ matirĩ. Kũrĩ mwĩtagwo factor S, factor 5, protein C. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa indo icio rĩ, thakame yaku nĩ ĩremataga mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ĩyo ĩthiaga na kĩbamĩrĩ. Na no ũmenyeke mũndũ wanyu agĩgĩa nayo rĩ, na hatarĩ na itũmi ici ingĩ rĩ, twathima macio factor 5 na protein S na icio ingĩ tũkona ti njega rĩ, no tũtare andũ anyu mũhĩrĩga wothe manyuage ndawa cia gũtwĩkia thakame. Okay. Ndariri nĩ irĩkũ ndagĩtarĩ ikuoneka nĩgetha tũthiĩ harĩ ciũria ciaku mwĩroreri? Ndariri cia kũmenya kana thakame ĩramata namba ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩtarĩ gwĩciria ũhoro ũcio. Tondũ andũ aingĩ nĩ makuaga nĩ ũndũ wa mĩkiha ĩyo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wayo. Ũgĩkorwo mũndũ aingĩ nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ mũndũ mwĩthĩ, na waigua hihi nĩ arekĩrwo ka operation ainũka, nĩ agũa nĩ athira, kana ahetwo kana, kana yunĩkĩte kũgũrũ, kana kaũndũ kangĩ. Maita maingĩ nĩ makindi macio makoragwo moimĩte magũrũ, me matungu, makambata magathiĩ ngoro kinya magathiĩ mahũri. Ĩtagwo na gĩthũngũ pulmonary embolism. Nĩ kaũndũ konekanaga maita maingĩ mũno gatakũmenyeka. Na nĩtwĩraga andũ makemenyerere mũno. Wĩ group ĩyo ndagweta rĩ, na nĩwambĩrĩria kũigua karuo gĩthũri rĩ, harĩ ikindi rĩa thakame rĩrambata rĩrathiĩ nginya kũu. Akorwo nĩ ũrarĩ thibitarĩ, wĩna kana, nĩ ũrekĩtwo operation, nĩ ũrĩte kũgũrũ, nĩ ũthiĩte thabarĩ nene, nĩ ũtwaraga mbathi kũndũ kũraihu, wambĩrĩria kũigua gĩthũri kĩna karuo, harĩ gakindi karathiĩ kũu. Ningĩ, ũngĩkorwo nĩ waigua karuo kũgũrũ, kana nĩ kũraimba, ona hau no ũkorwo na blood clot. No ti kũgũrũ guothe kũtura, tondũ kũrĩ arĩa magĩturagwo nĩ mĩkiha, mĩkiha ya nerves. Ũngĩturwo ndĩ ikere, gũkũ kwĩna ruo, kana hau thutha wa iru, kana haha kĩero-inĩ, ũngĩ ruo rũroka kũu nyama-inĩ icio rĩ, harĩ thakame ĩramatĩra kũu. Nginya andũ arĩa magĩaga ikiha. Kaũndũ ũcio nĩ ũndũ tofauti. Kũrĩ gĩkiha gĩa gũthiĩ na njĩra ũgakiuga nĩ wagĩa na cramp, nĩ gĩkiha kĩu. Ti ruo rũroka rũgathiĩ, rũu nĩ ruo rwĩ hau, ona hinya kwĩna ruo gĩkere, kana haha thutha wa iru, kana haha kĩero-inĩ. Ruo rũu rũgĩkorwo rwĩho na tũrathira rĩ, na kũraimba kũgũrũ rĩ, hau hena ũgwati mũnene wa blood clot. Nĩ batiĩ gũthimwo na tondũ ũcio nĩ ũndũ ũthondekekaga. Good, thank you daktari. My father had issues with his leg veins. Kamũkiha rĩ gakaimba gakahũra akagĩa karonda gatarahona. What would be the problem? Na nĩ ĩkĩtwo surgery nĩ Jane wa Nyeri. Ũcio nĩ agweta kaũndũ kega. Karonda ga kũgũrũ gatarahona. Andũ aingĩ makona karonda ga kũgũrũ gatarahona rĩ, maita maingĩ nĩ mũrimũ ũcio wa mĩkiha ya magũrũ. Wĩkaga atĩrĩrĩ, ĩmwe yahingara rĩ, rĩu thakame ndĩrahota kwambata wega. Kana ĩkambata ĩkagarũrũka ĩgacoka na thutha. Rĩu yaikara kuu magũrũ-inĩ rĩ, nĩ makũimba. Na gũtirĩ thakame theru rĩ, harĩa magũrũ-inĩ rĩ, hatirĩ na thakame ya gũikara gĩkonde kĩrĩ kĩega. No harĩ gĩa karonda. Na karonda kau gatihonaga kinya mĩkiha ĩyo ĩthondekwo. Kũngĩkorwo na mũndũ ũraimba kũgũrũ ena karonda kau, nĩ oke tũthime mĩkiha ĩyo, tondũ nĩ ĩthondekekaga. Tũthimaga ona kũu gwitũ Nyeri clinic tũthimaga, na ona kũu Karen no ũke, twĩke test ĩtagwo Doppler, ĩthimaga mĩkiha, tũkona harĩa mĩkiha ĩrathiĩ, harĩa ĩkunderete, harĩa thakame ĩracoka na thutha, nĩ ĩthondekekaga. Na ironda icio nĩ ihonaga. Na mũno ngwĩra ũguo nĩ ũndũ wa kũrĩa, tondũ kũrĩ atumia aingĩ nyonete, mathiaga gũthondekwo karonda. Na no hingo cio wamũria, ndathecirwo nĩ kĩndũ ĩ, no maka hingo cio mũrimũ rĩ, mũgĩkũyũ nĩ arĩ gĩtũmi gĩaguo hingo ciothe. Kĩgwatio. Nĩ gwekire ũũ, yanga gwathire. No ũngĩona kũgũrũ nĩ kũraimba, na karonda katarahona, rora mĩkiha. Also, ndiũĩ kana hihi ta rĩngĩ nĩ tũgũkora kĩũria kĩu, but nĩ ũkoraga haho ikera-inĩ wauga. So na mostly nĩ ũkoraga he kamithi kana kaũndũ gatarĩ kama keragwo atĩrĩrĩ, tigana atumia acio hihi ta rĩngĩ nĩ arĩa marutĩte nda nĩ mithi, ũnyite ndekĩra disclaimer. Na kana hihi ta rĩngĩ ũkaigua acio nĩ arĩa marahũthĩra family planning ũru, then ũgacoka ũgakora hihi ta rĩngĩ mĩkiha imbĩte, ĩkonekana na nja, nginya ũndũ nĩ tarĩ veins cironekana. Ĩyo nĩ hatĩka ĩmwe ya DVT. Ĩyo twĩtaga varicose veins. Varicose veins. Varicose vein. Ĩyo nĩ mĩkiha ya nja. Kũrĩ ĩngĩ tugĩra na kũu thĩinĩ ĩtagwo deep vein. No nĩ ya nja. Superficial vein. No nĩ ikonainie tondũ nĩ itwaranaga. Ĩyo ĩna gũkũnja varicose veins nayo rĩ, nĩ ya rĩrĩa thakame ĩyo nĩ ĩracokia thakame na thutha, na nĩ wonaga imbĩte ta mĩkanda. Good. Nayo no ĩthondekekaga, tondũ kwaya especially harĩ airĩtu na atumia rĩ, mũndũ timwendaga kuoneka magũrũ make mahana ũguo. Aca. Yes. Nĩ tũrenda gwĩkĩra tũ mini skirts. Na no wega. Atũhane wega. Harĩ kaũndũ twĩkaga, harĩ kaũndũ twĩkaga, nĩ ũnjũrire ka no mũhaka mũndũ athĩnjwo ĩ. Tũthondekaga na tũcindano. Tũgũthĩnjwo, tũmĩkiho ĩracokia thakame na thutha ĩkaimba varicose rĩ, harĩ ũndũ tũthecaga. Harĩ ndagĩtarĩ tũkoragwo nake kũrĩa gwitũ ĩ, wĩtagwo Dr. Shango Irũngũ, nĩ mũirĩtu, very clever girl. Irũngũ nĩ athomete ũhoro ũcio wa tũmĩkiha tũu, gũtheca na tũcindano tũrĩa tũracokia thakame na thutha tũkahingara, na kũu kũrarĩ kũimbu rĩ, na ironda icio rĩ ikahona. Ĩtagwo na gĩthũngũ venous ablation. Na nĩ twĩkaga kũrĩa Kereni. Venous ablation. Ũngĩtwethera mũrwaru no tũhe rũtha tũke rĩ. Yes. Tuonie mwĩroreri ũrĩa venous ablation ĩkagwo, githĩ ti hega? Oh yes. Thank No, you. no tũbange na Dr. Irũngũ. Thank you. Na tugacokia ngatho. Haya, Wambo, sasa I'm Eunice na nimetibiwa DVT for 22 years, imekuwa recurrent. Sasa niulizie kama nitawahi kuwa sawa and ndiũĩ kana nĩngũthoma rĩtwa rĩrĩ rĩega rĩa ndawa and Xaleto, Xarelto 20 mgs. Okay. Yeah. Ũngĩona makindi macio ma thakame matarathira maita maingĩ, nĩguo tugire rĩ, harĩ gĩtũmi kĩramarehe, na maita maingĩ yũka hatarĩ gĩtũmi ĩgaikara kahinda karaihu rĩ, nĩ ya family. Nĩ gũkĩra makoragwo matarĩ na factor imwe ciĩtagwo factor V, factor 5 Leiden, factor protein S, protein C, no ko kĩ family nĩ matirĩ. Nayo mũndũ anyuaga ndawa icio hinda ciothe. Xarelto nĩ ndawa ĩmwe ĩrĩa ĩthondekaga mĩkiha ĩyo, na no njega, no kũrĩ ingĩ itarĩ cia goro ũguo, ĩtagwo warfarin, na no ĩrutaga wĩra. No ĩkorwo nĩ wĩra mũthemba ĩroka ĩgĩcokaga rĩ, we rĩu we wĩ wa kũnyua ndawa icio long term, permanently. Tondũ gĩa gũcinyua mĩkiha ĩyo ĩgĩe makindi macio rĩ, makindi macio marĩa marĩ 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 mariuma hau mathiĩ mambatĩte na mĩkiha mathiĩ mahũri rĩ, nĩ makũrehe thĩna mũru, na nĩ magĩa na mũrimũ, kũrĩ mũrimũ ũkaga rĩu wa mahũri, magĩa na makindi macio ĩ, wĩtagwo rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩega, kĩtuge mĩkiha nĩ yahingana na kũu thĩinĩ, yũkaga na high blood pressure ya mĩkiha ya mahũri, na gĩthũngũ ĩtagwo pulmonary hypertension. Hypertension nĩ ĩno ĩngĩ ya mwĩrĩ, systemic, no kũrĩ ĩngĩ ya mahũri ĩtagwo pulmonary, yumanaga na makindi macio mathiĩ mahiga mĩkiha kũu mahũri-inĩ rĩ, pressure ĩkambata, na mũndũ nĩahũmaga mũno, karemwo gwĩka ũndũ, magũrũ makaimbaga hingo ciothe, na nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩna mathĩna maingĩ, no naguo no ũthondekekaga. Okay. My dad alikuwa na hiyo shida, hizo vidonda hazikupona na ilibidi akatwe mguu, so inakuanga that serious? Aca, aca, aca. Ĩyo nĩcio nĩ twathiĩ raini ĩngĩ rĩu. Mĩrimũ ya veins ya magũrũ, mũndũ ndarekagwo magũrũ, tondũ thakame nĩ ĩroka, kĩrĩa kĩna thĩna thakame atĩa ĩracoka. Ĩyo ironda iria tũragia ũhoro wacio cia veins rĩ, icio ikoragwo irehete na ũhoro wa kũhingana mĩkiha ya veins ya gũcokia na rũgongo. No nĩ kũrĩ ironda ingĩ, na icio nĩ tofauti. Ka veins rĩ, kaingĩ kokaga mwena ũyũ wa thĩinĩ wa kũgũrũ, harĩa magũrũ-inĩ, cia veins. No kũrĩ ironda ingĩ ciũkaga kũrĩa ciara-inĩ, kũu ciara-inĩ, icio ti cia veins. Ũngĩona mũndũ agĩa na karonda kĩara-inĩ, kau nĩ ka artery, nĩ artery ĩrahingara, thakame ndĩrakinya. Ici cia varicose veins rĩ, thakame ndĩracoka. No icio cia kũu kũngĩ cia ciara iria nene rĩ, nĩ thakame ĩtareka atĩa, ĩtarathiĩ, tondũ ka artery karĩa kararehe thakame rĩ, nĩ kahingaru. Ũcio nĩ mũrimũ ũkonainie na mĩrimũ ĩngĩ ya ngoro, tondũ nĩ mĩkiha ĩrahingara ĩyo ya arteries. Nĩyo maingĩ kaingĩ yonekanaga mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari kana mũndũ ũranyua thigara, nĩrĩo mĩkiha ĩyo ĩhingaraga. Acio no matinagio magũrũ tondũ nĩ marega gũthondeka, no nĩ matanatinio rĩ, nĩ tũgeragia kũrĩa gwitũ Kenya kũhingũra na kabaluni kau mũkiha ũcio, tũkona kana no tũteithĩrĩrie handũ ha gũtinio kũgũrũ rĩ, tũgacokia thakame, kana gwĩkwo surgery ĩtagwo bypass ya mĩkiha ĩyo. Ũcio nĩ tofauti, tiguo tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Tũraria wa veins. Veins. Na bethe ũhoro ũcio wa varicose veins, ndagĩtarĩ, nĩ ũrĩcoka hĩndĩ ĩngĩ twarĩrĩrie, tondũ nĩndĩrona ciũria nyingĩ mũno makĩria ciĩgamaine na ũhoro wĩgiĩ varicose veins. Ona gũtuĩka hwaĩ-inĩ, mwĩroreri, tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ deep vein thrombosis, arauga ti ĩno ĩronekana kũu igũ igũrũ, ĩno ĩmatire na kũu ũguo thĩinĩ wa nyama, githĩ tiguo? Haya, haha hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, "Ebu uliza daktari kuhusu elephantiasis, is it related anywhere with DVT?" Ah. Elephantiasis rĩ, no ma tũthiĩ kahora, tondũ rĩrĩ, ona mũndũ, kwĩna mũndũ aimbĩte kũgũrũ ĩ, nĩ ũndũ wa DVT kana varicose veins ĩ, ũcio nĩ elephantiasis. Elephantiasis yo nyene, mũrimũ ũcio ũcio nĩ mũrimũ tofauti, na nĩ infection, nĩ tũparasite tũingĩraga mĩkiha kũu, tũparasite tũrehagwo nĩ mũthemba wa rwagĩ, na ti ũndũ very common. Ah, ah, nĩ warĩ kuo tene, rĩu ndũtũire wĩ kuo very common, tondũ rwagĩ rũu na mĩrimũ ĩyo nĩ ĩrathirathira. Ũngĩona mũndũ aimbĩte kũgũrũ ũmũthĩ maita maingĩ, nĩ blood clot. No nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ andũ maciaragwo naguo ĩ, mĩkiha ĩngĩ ĩtagwo lymphatics, ĩkuaga maĩ ma mwĩrĩ rĩ, mũndũ agaciarwo ĩ mĩkunderu. Ũcio nĩ mũrimũ wanya wa lymphatics. Koguo kũrĩ lymphatics ĩkuaga maĩ, lymph, kũrĩ veins ĩrehaga thakame ĩrĩa ĩgũthiĩte kũgũrũ ya venous blood ĩtarĩ theru, na kũrĩ arteries itwaraga thakame magũrũ kuma na ngoro. Mĩkiha ĩyo nĩ tofauti. Okay, ngatho cia mwanya. Haya, tũgũkorwo tũgĩũka nĩgetha twoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ thiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩka atĩa, tũgĩcokia kĩũria gĩaku. No ningĩ nĩ harĩ mũndũ ũratwĩra atĩrĩ, "Please Wambo, read my emergency question." Ona gũtuĩka no sawa. Haya, ndagĩtarĩ, gĩkĩhita rĩngĩ nĩ tũkuma nja hanini, no arauga atĩrĩrĩ, "Wambo, niulizie please, usinipite. Niliambiwa mtoto wangu ako na CUS minus o dash SISZ hard plus mama paniscot, panis, panistostolic." Ũguo mwĩroreri, ndikerume kũrĩ then no maybe ndagĩtarĩ no anyita ũrĩa Maũndũ arageria. Macio mothe rĩ, no kiugo kĩmwe. Kĩrĩkũ? Atĩ ena ka problem ka ngoro. Only. Nĩ tũgũcira. Atĩ atĩa? Yes. Nĩ tũgũka Yes. thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, tũkĩroraga atĩrĩrĩ, nginya tekinoronjĩ ĩyo. Dr. Gĩkonyo atwĩra atĩ thikũ ici tekinoronjĩ nĩ yũkĩte, koguo onakorwo nĩ tũkũrigita DVT, no igua akiuga atĩ matiratinda atĩ magĩthĩnjania ta tene, ũkarutanio nyamũ ũkahonagia kĩronda. Hapana, kwĩna njĩra ingĩ njerũ ciũkĩte, nĩ tũgũthoma ũguo. Ndiũĩ nĩ ũrangwĩta, nĩ hĩndĩ mararuga capa. Absolutely. No korwo makĩruga tũnyama nĩ mandahĩra hau, kana hihi ta rĩngĩ nĩ makĩndaranĩria capa. Koguo nĩ tũgũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ haraya. Explore Kenya, Tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi, or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu, or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu, or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru, or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable, and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere? Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa, nĩyo Modern Furniture Pacific, rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene, nĩyo The Giant Showroom, haha Kibo Ruiru Thika Super Highway, Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye, na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia, hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ, makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Samal, njĩra. Mami, karĩ kĩeka? Cũcũ, mami nĩetĩkĩrĩte. Koguo nguona we wagĩrĩirwo nĩ gũtheka. Cũcũ, hĩndĩ ĩrĩa warakara gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga. Ona gĩkeno gĩaku ndũkĩreke tuone. Njĩra, rĩu nĩ nduĩte matua atĩ itanamba gwĩka ũndũ o wothe, ndiambaga gũthoma he expert. Na nĩ gũkĩrĩ expert mũnene gũgũkĩra. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩwe ũĩ gwĩka icanjama Anupama. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Nditimũrano gũtumũka na nyuki, arũrũngani magĩtetia gĩkuũ kĩa Julia Wangui ũrĩa kũratuĩka akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Nĩ tũgũgũthathaũrĩra ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ mahĩtia ma kũhahama na kĩmwĩrĩ na ihera rĩaguo. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa ũrĩmi wa kahũa ũiyũkĩtio kũrĩa kũmũ Laikipia. Nĩ twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ ũhoro wa DVT Dr. Gĩkonyo. Ona harĩa ũranjĩra ũmũthĩ nĩ wa make sacrifice nene, niĩ ndĩrona twagũka itarĩ kiumia gĩtanathira kana gĩkĩ kĩngĩ twahota nĩgetha tũcoke ciũria ici mwĩroreri. Tũthiĩ na mbere nacio, na hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, hi Wambo, I got DVT and later pulmonary embolism after giving birth. Am I at risk if I get pregnant again? Huwa naogopa mpaka kupata second born. No. Tiga gwĩtigĩra mũno ũguo, you can still get another baby tondũ rĩrĩ DVT hĩndĩ ũra expect rĩ, ĩyo nĩ ũndũ tũngĩthondeka na ũnyue ndawa kana wĩkwo maũndũ mangĩ. Yeah, na ndĩbatiĩ gũkinya handũ ha gũtuĩka gũthiĩ kinya mahũri, ĩyo ĩtagwo pulmonary embolism. Nĩbatiĩ gũthondekwo mbere. No tiga gwĩtigĩra na ũgĩe mwana ũngĩ. Na no ũkĩre ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana ũcio wa mbere, ndagĩ na problem ĩno. Nĩguo no hĩndĩ ũgĩka atĩ kwĩ ndawa tũgũkũhe cia gũthondeka ũhoro ũcio. Ndũgĩkinya hau, ndũgetigĩre. Okay. Haya, mimi nilikuwa na uvimba uliokuwa na uzaa kwa kidole cha mguu, nikapasua. Sasa mguu umevimba kabisa ndani. Keguthomere ciũria ihanaine na icio na gutuka hita rĩngĩ to DVD, to DVT precise. Wambo sasa, endok Masharia of serious unattended varicose, ukijikuna ninatoka nikijikuna natoka kidonda. My brother alikuwa nazo and a very big wound, admitted at Mwai Kibaki. Varicose ni really hivyo venye mnasema? Haya, na ũngĩkaũria atĩrĩrĩ, haya, magũrũ makwa matũraga maimbĩte na rĩmwe hihi ta rĩngĩ ũgakora nĩ magĩa tũronda twahona, no kĩrĩa ndĩ nakĩo right now nĩ kĩregete kũhona. Haya, Wambo, sasa mimi ni Mary, nĩ nyumaga mĩkiha ĩyo magũrũ, especially hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũritũ, lakini moja sasa imebaki na niko na kidonda. What can I do? Nako ka mũico ka mwanake haha karetwo Nick akauga atĩrĩrĩ, I'm Nick and at my young age of 21 to be precise, my legs tend to be swollen from the knees downwards and even sometimes get numb. Have visited different specialists and still no results. Aha. No acio othe matihanaine. Kũrĩ mũndũ wa kĩara kĩu kĩa kũgũrũ ũraimbĩta na aratũra haragĩa kaũndũ. Ĩyo ti DVT na ĩyo ti mĩkiha ya magũrũ. No ĩkorwo hihi ĩrĩ complications, no ũguo wa kĩara kĩu kĩnene rĩ, ũcio ũraikĩ nĩ mũrimũ ũkonainie na mĩkiha ĩyo yetagwo arteries kana kaũndũ kangĩ. Na nakwenda thiĩ ona ndagĩtarĩ athimwo cierĩ, athimwo arteries na athimwo veins. Ũcio nĩ ũmwe. Harĩ ũyũ ũngĩ, wĩna tũronda na arĩ na varicose veins. Kau kaingĩ na katingĩhona kinya mĩkiha ĩyo ĩthondekwo. Nĩkĩo ndĩga kau no ũke tũgũthondeke. Akorwo wĩ Nyĩrĩ, ndũkahũitwo Nyĩrĩ clinic, no no ũrorwo bara ũka Nairobi tũthondekere gũkũ. Karonda karĩ na mĩkiha ya varicose, tiga mĩkiha ĩthondekirwo gatihonaga. Na ũguo tugire rĩu thondekaga na tũuthi tũrũrigi tũgekĩra mĩkiha-inĩ. Mĩkiha ĩracokia thakame na thutha, tukahinga ĩgatiga gũcokia, tondũ nĩ ĩratũma kũimbe na kũgĩe karonda. Ĩtagwo ablation. Na ũcio nĩ twĩkaga nĩguo kuĩte ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Irũngũ tũkoragwo nake. Nĩ tũrutaga wĩra ũcio kũrĩa Karen quite often. Ũyũ ũngĩ mwanake wĩna magũrũ maraimba merĩ mbirũ kuma ithu na kũu thĩ. Ũcio naguo kaingĩ na kaingĩ ũcio ĩyo ti ũhoro wa veins. No nĩ mũndũ no hatirĩ gwĩkĩrwo gĩtũmi nĩ kĩĩ na mathondekwo kwa andũ acio othe ana nĩ tofauti, o mũndũ na kaũndũ gake. Koguo varicose vein ona nĩ tũgũbatara tũmĩoe tũ highlight ciũria That is true. nĩgetha tũcige tũkorwo tũgĩcicokia. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩ, "Mama, please usipite swali yangu, mtoi wangu ako na 8 weeks, alafu daktari aliniambia niko na HB ya 18 na inapaswa kuwa 12 to 14, so niko na excess. Please uliza daktari kama naweza donate damu, alafu naweza pata effect ya blood clotting." 18 rĩ is not completely normal, no not very abnormal. 18 ti igũrũ, no ndĩ igũrũ mũno. Ĩyo ndĩkũbataria kũrutwo thakame. Kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ kũrora rĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma ĩingĩhe. Ũngĩona mũndũ thakame yake ĩkĩingĩha maita maingĩ rĩ, nĩ akoragwo na hihi na kaũndũ kangĩ ka mahũri karagiria oxygen ĩingĩhe kana kaũndũ kangĩ. Koguo nĩ wega kũrorwo kũmenya ĩno ĩraingĩha nĩ ũndũ wa kĩ. No ĩyo 18 nĩ igũrũ, no ndĩ igũrũ mũno. Tũmakaga ngiri na kũu 20, 21, 22, hau nĩ no mwaka ũheane thakame na ĩnyihio. No 18 nĩ kwenda kũrorwo gĩtũmi nĩ kĩ, tondũ ĩyo ti normal. No ĩyo ndakũnĩte kũheana thakame. Aha. Nake Eunice Wanjikũ kuma Kiambu Ting'ang'a arauga atĩrĩrĩ, "I had DVT throughout my pregnancy and I gave birth 7 weeks ago. Kuna chances nitapata DVT tena na nimemeza Rivaroxaban 10 mgs OD for 6 weeks after I delivered?" Well, one thing, 10 mg kau karĩ kanini tondũ tũheanaga 20 maita maingĩ. No ũraite akorwo nĩ ũragĩrire, no to mũhaka ĩcoke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No ũgĩte na rita rĩmwe rĩ, no ĩcoke. Koguo angĩgĩa na kana rita rĩngĩ rĩ, nĩ wega kwĩra ndagĩtarĩ arĩ nayo mbere, getha mĩeri ĩyo yake ya kũgĩa na mwana rĩ, akorwo akĩrorwo. Kũrĩ kũndũ tũthimaga thakame-inĩ, kaũndũ tũthimaga thakame gakũrora kana kwĩna blood clot kũu thĩinĩ, getagwo D dimer. Nĩgatũheaga idea. Ona ndagĩtarĩ no arore kana nĩkuo ũhoro ũcio wa Doppler ya magũrũ, nĩguo o ũrĩa ĩrathiĩ kana karathiĩ na mbere gagĩkũraga rĩ, akorwo akĩmenya kana karĩ ũhoro ta ũcio. No to mũhaka tondũ arĩ nao no mũhaka ĩcoke. no ĩcoke. No ĩngĩcoka rĩ, no ĩmenyeke mbere na athondekwo na akorwo akĩgitĩrwo ũtakũgĩa na ĩyo ya mahũri, pulmonary embolus. Pulmonary embolus no yũrage mũndũ, nĩ njũru. Ona andũ aingĩ onaga mathiĩ kwĩ mũndũ aragũire na arathiĩ rĩ, tiga arĩa makoragwo na mũrimũ wa ngoro rĩ, angĩ akorwo kwanja young people makoragwo na nayo pulmonary embolus. Okay. So nĩ harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ kana ũkwĩra atĩrĩrĩ, Wambo, DVT nĩ honagwo? Tũtanathiĩ hau nĩgetha tũrore nginya treatment na hihi tarĩngĩ preventive measures angĩkorwo hena cio, ndagĩtarĩ, e mũndũ ũrĩtie kĩũria emergency, very many messages, reke ngũthomere. "Hi Wambo, sorry kwa kuwa out of topic. Mimi nilipatiwa mtoi na nimekuwa after that handũ ha gũthiĩ kĩoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, kĩoro gĩakwa kĩraumĩra njĩra ya kahinda kanini. What should I do?" That's sad. Ĩyo Wambui nĩ kaũndũ gakoragwo gakĩonekana maita maingĩ. Mũtumia angĩkorwo ahetwo kana na njĩra ya njĩra ndaihu ĩtagwo prolonged labor kana obstructed labor. Rĩu kaũndũ kau wagweta rĩ, nĩko ũiguaga gagĩtwo fistula. Maita maingĩ kũrĩ mũtumia na fistula. Na nĩ kaũndũ very bad, very difficult tondũ socially nĩ kamũtangaga mũno. No fistula nĩ ithondekagwo na surgery. Nĩ abatiĩ kuona ndagĩtarĩ immediately tondũ ĩyo no ĩthondekwo. Tondũ nĩ very difficult. Yeah. Nĩguo iranyitana. No harĩ kaũndũ ũririe tũtira mũgwetera mũndũ uma na kana ĩ koima na kĩndũ CVS na pulmonary mama na kĩndũ kĩngĩ. Kau nĩ kahũthũ tondũ guo arerwo rĩ, arerwo atĩ harĩ kamũgambo andũ maraigua na kũu thĩinĩ, ndagĩtarĩ araigua na kũu thĩinĩ wa gĩthũri getagwo mama. Mũndũ wothe na mama nĩ abatiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ, especially ndagĩtarĩ wa ngoro, ekwo test ĩtagwo echo nĩguo tũrore harĩa kamũgambo kau karoima. Ĩĩ, koguo nĩ wega tondũ kũrĩ imwe harmless, kũrĩ ingĩ ibatiĩ gũthondekwo, kũrĩ ingĩ cikorwo ikorwo ciĩ serious. Kwĩ kwĩna kamama kaũndũ karaiguĩkana hau extra thĩinĩ wa ngoro rĩ, ndũgaikare nako. Kagathiĩ gathimwo nĩ ndagĩtarĩ, karoneka mama ka mũthemba ũrĩkũ. Kũrĩ twa gũthondekwo na surgery, kũrĩ twa gũthondekwo na balloon, kũrĩ twa gũthondekwo na nyamũ icio twa device ya kũhinga, na kũrĩ itathondekagwo harmless. But no ndũngĩmenya na kĩũria ta kĩu ũtarĩ mũthime biũ ũkamenyekana. Yeah. Haya, Frederick Wachira ũyũ ũrarutĩra ũhoro wa colonoscopy nĩtũkuona na nĩ ithuĩ producer itũ nĩ ĩgũkwarĩria. So tũcoke harĩa ũhoro wa pulmonary embolism, ũrona cio nĩcio iria ciũkĩte na njĩra nene mũno, varicose veins. Njĩtĩkia atĩ nĩ tũkarora topics icio cierĩ, twĩtĩkie tũcoke haha harĩrĩ nĩgetha tũrigite DVT na tũrore kana no tũrigĩrĩrie, nĩ honagwo, na angĩkorwo nĩ mũmĩrigitaga, mũrigitaga na njĩra ĩrĩkũ na kũgirĩrĩria. DVT tondũ kaingĩ ũkaga na ihenya acute nĩ ũndũ wa ũndũ mũna thĩinĩ wa nĩ ũrathiĩte thabarĩ, ũrarĩ surgery, ũrarĩ thibitarĩ, ũrarĩ na nĩ ũraimĩte, nĩ ũringĩte kũgũrũ, icio ĩngĩthondekwo rĩ, tondũ ũcio ũrarehete to mũhaka ũcokerwo rĩ, ĩyo nĩ ĩthiraga. Tondũ angĩkorwo kĩrĩ ũndũ wa thabarĩ rĩ, na nĩ wathondekwo rĩ, na ndũrathiĩ thabarĩ ĩngĩ rũciũ rĩ, nĩ ũkwagĩra. No angĩkorwo yoka nĩ ũndũ wa ũndũ ũtaramenyekana wega, nĩguo tuge kũrĩ magĩaga nacio nĩ ũndũ wa family, ĩkorwo nĩ ya familial, nĩ andũ anyu makorwo thakame ĩkĩmata na ihenya, ĩyo nĩ wega gũthondekwo. Ona wathondekwo rita rĩmwe ndĩthira, tũheaga mũndũ ndawa cia gũtwekia thakame permanently. Na nĩ ndawa rĩnyuaga oro hingo? Yeah, korwo nĩ nyamũ ĩronekana ya family na ndĩgũthira rĩ, wega kũnyua milele. Yeah. No aya angĩ manyuaga ndawa maybe 6 months to a year. Angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ acutely na ũhoro ũcio ũrarĩhe ndũgũcoka, say no ũgĩe na kana ũgĩe na DVT ĩthondekwo, tondũ ũragĩa na kangĩ rũciũ noke rĩ, nĩguo nĩ kũnyua ndawa icio more than a year. He mwĩroreri ũratwĩra atĩrĩrĩ, "Wambo, sasa I'm watching you sahi, niko hosi kwa hiyo shida, naweza pata daktari aje na ziada ya miguu kuturn black na vidonda zenye haziponi?" Ĩyo rĩu na gweta harĩa itakũgwetete, tiga karonda kau rĩ, mĩkiha ĩyo ya magũrũ ĩngĩambia gũcokia thakame na thutha rĩ, magũrũ nĩ mairaga mũno tondũ thakame ĩyo ĩracera hau rĩ, ndĩrakinya mahũri ĩcoke yoe oxygen, ĩcoke ĩndune, ĩraikara o hau ĩtarĩ na oxygen na nĩ njirũ, nĩkĩo magũrũ mairaga. Ũngĩona magũrũ nĩ maraira mena karonda mena tũmĩkiha tũu, nĩ tũkwenda gũthondekwo, na twathondekwo nĩ matheratheraga actually. Okay. Yeah. Ũyũ ũngĩ na kauga atĩrĩrĩ, "Wambo, sasa Na daktari. I had a mastectomy in 2009 February. Then in April, I developed DVT on my left leg, and after some time, it occurred on the right leg. The doctor told me I will have to be on medicine for life. I take Xartol 10 mg. Do I have to worry for my future? I am Mary. Nĩ tugire maũndũ marĩa marehaga ũhoro ũcio wa thakame kũmata rĩ, ũmwe nĩ maũndũ ma thabarĩ na maũndũ mangĩ ta macio na family, na tũgetia ũhoro wa cancer. Mũndũ arĩ na cancer rĩmwe nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa kũmata thakame mũno, na ĩkorwo warĩ nayo ũthondeketwo cancer ya breast, nĩ wega ũguo ndagĩtarĩ akwĩrire kunyua ndawa ĩyo permanently. Na ndawa nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ĩyo Xarelto no mũthemba ũmwe na nĩ ĩteithagia, no thogora nĩ ũkoragwo wĩ tofauti, tondũ imwe cia ici mũthemba ũcio wa rivaroxaban rĩ, ciatokorwo ciĩna goro na mũndũ ndangĩ afford long term. Kũrĩ ndawa ĩtagwo warfarin na nĩ ĩrutaga wĩra na ndĩrĩ goro. Nĩ wakamenya ũguo ũngĩona ĩno rivaroxaban nĩ ĩragũtindĩka mũno andũ kĩmũhuko rĩ, to mũhaka ũtuge atĩ noyo ũngĩtũmĩra, tondũ gũkĩrĩ ingĩ onakorwo ciĩna tofauti ya kũrĩ yo na tũndũ ũngĩ twacio rĩ, nĩ affordable. Iria mũthecaga andũ anticoagulants, iria nyonaga mũgĩcitheca thũnda, aya arwaru a DVT nĩ megũbatara gũkaga gũthecwo icio? Rĩu idea ya mũndũ akona DVT kana blood clot rĩ, nĩ gũtwekia thakame. Kũrĩ hingo twĩtaga gũtwekia thakame na ihenya mũno. Ĩyo nĩ ya cindano. Ĩ tondũ wagĩkinya hĩndĩ ĩyo na twenda ĩtuĩke effective o hĩndĩ ĩyo. Na nĩ kũrĩ mũndũ wakiuma cindano, ũkĩnyue cindano thikũ 5, kiumia kĩmwe, ũcoke ũnyue cia kũmeria. No cindano cia cigo ciothe aca, tondũ kũrĩ ndawa cia kũmeria na nĩ njega. Thank you. Na nĩ tũkũgĩa na topic ya DVT kana deep vein thrombosis ihinda rĩa kerĩ. No Dr. Gĩkonyo, tũtanathiĩ, twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Nĩ ngoragwo thibitarĩ ya Kereni kũrĩa Kereni, Nairobi, nĩkuo ndutaga kĩbarũa. Na Kĩbarũa kana kwandĩka na ndagĩtarĩ? No rĩmwe, no by the way, ũgĩ kwandĩkana rĩ, Karen ho twandĩkĩtwo magana macio 400. Koguo nĩkĩo tugaga Karen, thibitarĩ ya Karen rĩ, to niĩ ikĩrateithia, rĩ na andũ monete wĩra kũu magana macio mana. Ĩngĩgwa no mathire gwetha wĩra kũndũ kũngĩ. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, andũ aya aitũ, we na mũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ na mũndũ ũyũ Jaramogi ũrĩa haha thutha witũ, ona mũndũ wa Kĩrangobu. Maina. Maina. The Fantas. Fantas. O mũndũ kwanja, mũndũ mũirũ wa itũra rĩrĩ rĩa Kenya rĩ, wambĩrĩirie kawĩra gake gakandĩka andũ rĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩ bata mũno. Amenyererwo. Onakorwo nĩ mũndũ ũragĩka kaũndũ ka welding gĩcagi, arandĩka anake erĩ, kana arahandire mũgũnda wa makondobia, arandĩka andũ ana. Andũ acio mandĩkanĩte nĩ andũ me bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na tũbatiĩ kũmatũgĩria na kũmateithia makũrie wĩra ũcio wao, nĩguo mandĩke andũ aingĩ na aingĩ, tondũ wĩra ũyũ wa maũndũ maya ma kwaga mawĩra rĩ, no tũmateithie na gũteithia arĩa mena tũwĩra rĩ, mangĩkũria atĩa nĩguo mandĩke aya angĩ. Aya angĩ tũteithanie. Aya. Thank you. No wathiĩ Karen Hospital mageithio othe na timu yothe. Manjĩ ndĩmũgeithie na nĩngũmageithia makĩria. Asanti. Yeah. Mwĩroreri, ngatho cia mwanya wa mwĩrĩ ũtarĩ naguo, ndakwĩra ũngĩcaya no ũcaithie andũ anyu, na nĩngwĩraga nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka, koguo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you. Bye bye.